waigera itura ria Sodomu Ngai akiuga niekuondoa itura ria Sodomu waganu waigera itura ria Sodomu Ngai akiuga niekuondoa itura ria Sodomu umai mwithare mutioke twithare ino niroka kuondoa umai mwithare mutioke twithare ino niroka kuondoa umai mwithare Ngai akira Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa Ngai akira Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kuondoa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kuondoa umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kuondoa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kuondoa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ tathonia kuna arataku mere methare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ tathonia kuna arataku mere methare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kuondoa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kuondoa umai mwĩthare Sodomu na Gomora athoni na arata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kuondoa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kuondoa umai mwĩthare Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũra karĩ kanini na gationũrirwo Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũra karĩ kanini na gationũrirwo umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kuondoa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kuondoa umai mwĩthare kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kuondoa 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 umai mwĩthare
Saitani nĩendete nĩkũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmũthaitha mũoe na ma ũhumbwo theru na wendani nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ tondũ wa mĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia ithe witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ngainũkĩirĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gatũrũme ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ etũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri
wothe andũ othe makĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũũru Kia maũndũ mũndũ akeyũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda no oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire Onokia we Jehovah, Torea wa onokirie nu, Toro yakwa ina maithori, yetereire hinya wa iguru.
honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru arata kwathikĩrĩriai maĩ mathira nĩeĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa iguru honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa iguru. Ejeri munene na mutugi iria wera neire na maroho manathi ukiuga ate nukagarura mesiria magoro ciothe matuike mero iganduku ya mwĩtwo waku ihinda rĩa itheru Jorodani yarĩonire kiura nĩ ũndũ warĩo nĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiunanga ririkana Joshua ngombo yaku Jehova yagiririe rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩrĩ tha ciaku Ejeri munene na mutugi iria wera neire na maroho manathi ate nĩũkagarũra meciria makoro ciothe matuĩke mero. Twetana kũrĩ we Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tukĩrĩgĩrĩra atĩ nĩtũgwĩtĩkwo nĩwe Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩambĩrĩria kĩa mothe nĩwe kĩgongona kĩa ma gĩtagatĩ kĩa mothe nĩwe kĩgongona kĩa matu-inĩ ona kĩrĩkĩrĩro kĩa mothe nowe mũthĩnjĩri mũnene twambararia rĩtwa rĩaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũgĩgũtĩĩa nĩ tondũ wa hinya na tha Ngai wa ngai ciothe tũgĩgũtĩĩa nĩ tondũ wa wĩhokeku waku mũthĩnjĩri mũnene twakwambararia Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai mũrĩithi mwega we ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga kĩgongona kĩa ma nĩtwatĩĩa rĩtwa rĩaku kĩgongona kĩa riri ona nĩgũtũhe mweke ũngĩ mũthamaki mũnene magũrũ maitũ marũgame kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩtanĩtio nawe Ngai twakwambararia nĩ tondũ wĩ tha nyingĩ baba twakwambararia nĩ tondũ wĩ hinya mũingĩ Ngai twagwĩta ũtuĩke kĩambĩrĩria kĩega mũthamaki twahoya gĩtagatĩ kĩega mũthĩnjĩri twahoya kĩrĩkĩrĩro kĩega mũthĩnjĩri kĩgongona kĩa ma na kĩa riri kĩgongona gĩa ũtugi
Ũtũhũthĩre ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ wĩra nĩ waku Mwathani. Ũrawambĩrĩirie thĩinĩ wa ngoro Ngai na no weroka kũũrĩkia. Twakũnenehia nĩ tondũ wĩ mũtheru. Twakũnenehia nĩ tondũ wĩ mũthamaki. Twakũnenehia tondũ nĩ wokinyagia mahinda. Nĩ wokũranagia mahinda na imera Ngai. Nĩ twakwambararia mũthĩnjĩri mwega. Twakũnenehia mũno wa mũthingu. Twoiga Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Mweke ũyũ Ngai wakwa nĩ waku Baba. Ũragũteithia mwathi wa thayũ. Tukineana na kuri we mũrĩithi mwega. Ũtũhũthĩre ũrĩa ũkwenda Ngai wa ngai ciothe. Ithuĩ tũtiũĩ na tũtiũĩ na tũtiũĩ Ngai. Nawe nĩũĩ mũthamaki mwega. Gĩtũmi kĩa wamũri waku Ngai. Nĩũĩ gĩtũmi kĩa maguta maku Ngai. Nĩũĩ gĩtũmi kĩa mweke ũyũ Ngai. Nĩũĩ maũndũ mothe Ngai. Ndũithagwo ithe nĩ mũndũ Ngai wa ngai ciothe. Ũmbũranagia tuco tuothe Ngai twa ngoro. Ũtigithũkanagia maguta na nyama Mwathani. Watagia mũthimo Ngai wa ngai ciothe. Indo igaikara kando nawe ũgaikara wĩ Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno Mwathani. Nĩ kũmenya atĩ kũrĩ na mahinda magũka. Ngai wa ngai ciothe maithori makorwo makirĩtio ki. Mũthĩnjĩri mũnene kĩgongona kĩama na gĩa ũthingu. Reke igũrũ rĩtũthamakĩre. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Reke itu rĩa wega waku rĩtũthamakĩre. Twakwĩnyihĩria mũno Mwathani. Amwe na arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ. Ona arĩa Ngai maraũkire Baba. Maigue mũgambo waku Ngai. Matirĩ na ũru Mwathani. No gũkũmathia kĩgongona. No gũgũcaria kĩgongona. Ndagũthaitha ndagũthaitha. Ndagũthaitha ndagũthaitha. Ngai nĩ tondũ nĩwe wĩna gĩtũmi kia maũndũ mothe Mwathani. Twetia hinya mwerũ moko-inĩ maku. Kiugo ngĩrekereria Ngai wa ngai ciothe. Nĩtũĩ itu nĩrĩthiaga rĩkeiyũria Mwathani. Nĩtũĩ itu nĩrĩcenjagia Ngai wa ngai ciothe. Ũrĩa ũngĩenda kugwo noguo gũkugwo. Mwathani wa hinya noguo kuga. Wahe ndungata ciaku hinya noguo ikuga. Wendo waku kĩgongona kĩama. Nĩguo ndetia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ngĩkwĩnyihagĩria Mwathani. Ngĩkũhoya tha nyingĩ. Ti mũingĩ Ngai. Wĩhokeku mũingĩ Ngai. Na nĩ tondũ tu wa wĩra waku Mwathani. Wa mũthingu Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo. No tondũ tu wa rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Ndahoya kũithwo nĩwe Ngai. Nĩ tondũ Ngai wa ngai ciothe. Kũrĩra-inĩ ũngĩingĩra mũthĩnjĩri mũnene. Itũme mahiga mambũrũrũke Mwathani. Ndakũhoya kũhithe Ngai. Ithĩra bamĩrĩ yakwa Mwathani. Ithe ũtungata wakwa nĩ ndagũthaitha. Ithe Ngai wa ngai ciothe. Na ithe arĩa tũrĩ nao Mwathani. Ithe wĩra waku nĩ ndagũthaitha. Ithe Ngai wa ngai ciothe. Ona arĩa mokĩrire tene magũthikĩrĩria. Arĩa tũrĩ nao mararuta wĩra Mwathani. Ona arĩa maroya mbica Mwathani. Mahithe kĩgongona kĩamba. No tũhotithie kuga ta wendo waku. Kĩgongona kĩama na kĩamatu. Tũtiĩrirĩirie gũkua Ngai Baba nĩ tondũ wa kwari. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ũkũrekereria mũthĩnjĩri mũnene. Tũithe gĩkuũ-inĩ tondũ we Ngai. Ndagũthaitha ndagũthaitha. Tũtigithũkanie na gĩkuũ tondũ we Ngai. Tũtigithũkanie mũthĩnjĩri mũnene. Tondũ we Ngai ũrutaga wĩra ũrĩa ũkwenda Mwathani. Ũrĩa ũkwenda kugwo nĩguo kugagwo Ngai. Mũthĩnjĩri mũnene. Na githĩ Ngai wa ngai ciothe. Tũtiranire mũnabii waku. Jona Ngai wa ngai ciothe. Nĩ tondũ wa kwaria ũrĩa ũramwĩrire. Mũthĩnjĩri mũnene. Araikirio korokoro Ngai. Na marigĩrĩrio Ngai wa ngai ciothe. Kĩoko gĩake kĩrekĩrwo kiuga-inĩ. Ndagũthaitha ndagũthaitha.
ndaguthaitha tondu nabii waku Ngai uragagwo muthenya nabii waku uninagwo rũcinĩ no Ngai we Ngai nĩtwakwambararia tũgĩtĩkia nĩũgũtũitha Mwathani thakame-inĩ ya Jesu Kristo, tũgĩtĩkia nĩũgũtũkinyĩria wega waku thakame-inĩ ya Jesu Kristo, tũgĩtĩkia itu rĩa wega nĩrĩkwĩanda na nĩrĩkũrũgama. Oi Ngai wa ngai ciothe, kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona gĩa ũtheru, kĩgongona gĩa thingu, ũiyũrĩte thĩ guothe awa mũthingu ona rĩrĩa thĩ yoma Ngai ũhingũragĩra mĩberethi yaku mbura ũkamĩrekereria Mwathani ĩgoka ĩkĩhia na kũngĩkaguna. Ndagũthaitha Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ wĩtĩkĩra Ngai gũkorwo hamwe na ithuĩ, igũrũ rĩaku rĩkorwo hamwe na ithuĩ, itu rĩaku rĩtũhumbĩre Ngai, itu rĩaku rĩtũithe Ngai, ithe ũnabii waku na ndagũthaitha, ithe ũtũmwo waku na ndagũthaitha, ithe ũrutani waku na ndagũthaitha, ithe ũhunjia waku na ndagũthaitha, ithe wĩra waku na ndagũthaitha rũcinĩ rũrũ rwerũ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, wĩ hinya na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩtwakwambararia Ngai na twatĩĩa rĩtwa rĩaku, twoiga nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya rĩna ũhoti wa kũhota maũndũ mothe Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũamũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuoere mehia maitũ ũrĩa ithuĩ tuagĩra arĩa matwĩagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, ũrĩa wendete nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũamũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuoere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Nĩ rũcinĩ rwega, tũrakũnyita ũgeni nĩ tondũ wa karĩko karĩa twagĩire nako ka mũthenya wa kiumia, mahoya ma rũcinĩ. Karibu sana, Ngai akũrathime, agwĩke maũndũ mega na motugi, akũrĩithie, agũtungatĩre na akũmenyerere, tondũ nĩ Ngai ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Ndonaga kĩrĩma kana nduma hĩndĩ ĩrĩa aroka gũthara mĩoyo ya andũ ake. Kuoguo Ngai akũrathime mũno. Ngwenda tũthiĩ thĩinĩ wa maandĩko, thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama kana Kutoka, Exodus na Gĩthũngũ. Thama mĩrongo ĩrĩ na mũraini wa mbere. Hallelujah. Thama nĩ mĩrongo ĩrĩ na mũraini wa mbere.
Nake Ngai akĩaria mohoro maya mothe akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku, ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri o nyũmba-inĩ ya ũkombo. Haleluya. Ũyũ nĩ Ngai waririe akĩarĩria ciana cia Isiraeli, agĩciĩra we nĩwe Ngai, Jehova Ngai wao, na aragĩria tarĩ mũndũ mwararĩria atĩ ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri o nyũmba-inĩ ya ũkombo. Nĩ tũrutĩtwo mokombo-inĩ maingĩ, tondũ harĩa tũrĩ tiho tũrarĩ kũndũ kũngĩ twathiaga thunagogi-inĩ tũkĩĩraga nĩ thunagogi ĩtanĩtio na Ngai, na ĩtanĩtio na Ngai tondũ kĩambĩrĩria gĩkĩambĩrĩrio kĩarĩ Ngai, no maũndũ magacoka magathiĩ magacenjia. Ngai akarehe kĩririkania ta ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ areka, arenda gũtũririkania atĩ we nĩwe Jehova Ngai, na nĩwe Jehova Ngai wakwa, na nĩ Jehova Ngai waku. Ũraririkanio kũrĩa warutirwo bũrũri wa Misiri nyũmba-inĩ ya ũkombo. Haleluya. Tũtikae kwĩriganĩria atĩ twarutirwo ũkombo-inĩ, tũkĩrutwo bũrũri wa nduma tũgĩũka bũrũri-inĩ wa ũtheri, tũkĩrutwo gĩkuũ-inĩ tũkĩrehwo muoyo-inĩ. Tũtikeriganĩrie tondũ Ngai nĩ aratũririkania. Na hĩndĩ ĩrĩa twarehirwo thĩinĩ wa bũrũri tũkĩrutwo ũkombo-inĩ, maũndũ marĩa twatigire, tũthiaga twakinya mĩaka ĩngĩ, kana hathiaga hagakinya mĩaka ĩngĩ, tũkamenyera Ngai, tondũ nĩ tũroya moko na igũrũ, Ngai akaigua, tondũ nĩ tũreta na igũrũ rĩkaharũrũka, tũkagĩa na ihinda rĩa kũmenyera Ngai, atĩ ona twamũhoya no egũtũigua, atĩ ona twamwĩta no egũtũigua, atĩ ona twathiĩ kĩgongona-inĩ tuoya Bibilia twathoma, andũ no mekũhonoka na no mekwĩrira. Tũkariganĩrwo atĩ nĩ kũu nĩ twaimire na tũtigũcoka rĩngĩ, na hau nĩ ta gũcokia Jesu mũtharaba-inĩ rita rĩa kerĩ. Ngai iguĩra wĩra waku tha, Ngai iguĩra ndungata ciaku tha, Ngai iguĩra mũthamaki wa thamaki wa mũri waku tha, nĩ tondũ andũ nĩ merigĩtwo na makeriganĩrwo, maroya mareka o maũndũ marĩa mekaga hĩndĩ ĩrĩa marĩ thĩinĩ wa ndũrĩrĩ. Ngai tũiguĩre tha, kĩririkania gĩkĩ ũratũririkania, tũgĩe na kũririkana na kũmenya atĩ we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, wĩkũragĩra andũ aku nĩ kwenda. Haleluya. Mũraini wa kerĩ maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ndũkanagia na Ngai ĩngĩ tiga niĩ, ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie, kana mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe gĩkũrĩa igũrũ, kana wa kĩndũ gĩgũkũ thĩ, kana wa kĩndũ kĩ maĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Haleluya. Haleluya. Ngai nĩwe ũraria, tondũ nĩwe werire ndungata yake Musa andĩke maathani maya, amũhotithĩtie na roho wake. Ndũkanagĩe na Ngai ĩngĩ. Kũrĩa tũikaraga nĩ tũgĩaga na Ngai ingĩ tũtekũmenya, ona tũgakoraga tũragweta Ngai twĩna guoya, tondũ twaga kũinamĩrĩra Ngai icio i mĩciĩ gwitũ, tũtirĩa na tũtinyua. Haleluya. No Ngai nĩ Ngai na nĩ mwĩhokeku. Ndũkanagĩe na Ngai ĩngĩ tiga Jehova Ngai. Kũrĩa tũrutaga mawĩra nĩ tũinamagĩrĩra arĩa matwandĩkĩte mawĩra, ona tũkĩonaga nĩ maratũhĩtithia, ona tũkĩonaga mareka maũndũ marĩa matagĩrĩire, tũtirĩ na kanua ga kwaria, tondũ nĩ tũrainamĩrĩra tũtikage gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ona gĩa kũrĩha manyũmba. Ĩyo no Ngai ĩngĩ. Matũũra-inĩ marĩa tũikarĩte kũrĩ ona Ngai ingĩ, tondũ nĩ tũrainamĩrĩra andũ arĩa marĩ itũũra nĩgetha matigatũthũre na matigatũmene. Ngai tũiguĩre tha, tondũ nĩ waraiga tũtikanagĩa na Ngai ĩngĩ tiga we. Ngai tũhe hinya, tondũ nĩ waraiga tũtikanagĩa na Ngai ĩngĩ tiga we. Ndungata ciaku mũthĩnjĩri mũnene ciĩtwaragĩrĩrio gwati-inĩ
nigetha iria na inyue kigongona ikainamirira Ngai ingi iria rakanania muthenya wa umothe ati gutikanagie na Ngai ingi tuiguire tha muthamaki wa thamaki tuiguire tha kigongona kiama ni tuiguire tha Ngai wa ngai ciothe maandiko maroiga atiriri ati tutikanethondekere mihianano miacuhie na hindi iria kwerwo tutikanethondekere mihianano miacuhie kana muhianire wa kindu o giothe kimaĩ-inĩ kana giguku thi nyumu kana kĩrĩra-inĩ tutikanethondekere. Ngai nĩwe warĩtie ciugo ici na oraiga tutikanethondekere. Hallelujah. Na hĩndĩ ĩrĩa tũkwaga gwĩthondekera rĩrĩa tuona mũndũ. Hallelujah. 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 Ngai wĩ gĩtĩ-inĩ. Ngai wĩ gĩtĩ-inĩ. Ngai wĩ gĩtĩ-inĩ na gũtirĩ ũndũ kĩriga maitho-inĩ maku. Nĩ ũrona maitho maku no marona ndungata ciaku kĩgongona kĩama ciethondekagĩra mĩhianano mĩacuhie nĩ tondũ wa guoya wa gwĩtigĩra mũndũ matingĩhota gũthiĩ mbere kana thutha makagĩa na mũhianano mwacuhie. Ndagũthaitha Ngai wa ngai ciothe mĩhianano ĩrĩa yothe twĩthondekeire ũroigua tha Ngai wa ngai ciothe tondũ we ndũgarũrũkaga na ndũcenjagia ũtũũraga wĩna hinya tene na tene na ũtũũraga wĩ Ngai tene na tene. Haleluya. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ atĩ kĩndũ gĩgũkũ thĩ kana wa kĩndũ kĩmaĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ ndũkanacinamĩrĩre kana ũcitungatĩre nĩ gũkorwo niĩ Jehova Ngai waku ndĩ Ngai wĩ ũiru ngakinyĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha o arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Haleluya. Ngai araiga tũtikanacinamĩrĩre kana tũcitungatĩre tondũ Ngai nĩ arĩ ũiru. Ngai ndagayanaga ũgooci na mũndũ. Haleluya. Rĩrĩa watua mũthuri ta Ngai ithenya rĩa kũinamĩrĩra Ngai ũkamũinamagĩrĩra nĩgetha akũhe gĩikaro na akũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ngai araiga nĩ Ngai wĩ ũiru. Rĩrĩa watua mũtumia Ngai nĩgetha ũrĩe na ũnyue na wĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe ũkariganĩrwo nĩ Jehova Ngai waku. Ngai araiga nĩ Ngai wĩ ũiru agakinyĩria ciana waganu wa maithe rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mamũthũire na makaga kũigua maathani make. Haleluya. Akauga akaiguĩra ngiri na ngiri tha cia andũ arĩa mamwendete na magekaga kwenda gwake. Haleluya. Tũiguĩre tha Ngai. Tũiguĩre tha Ngai. Tũiguĩre tha Mwathani. Twanainamĩrĩra Ngai ici. Ngai nĩgetha twĩhumbe. Twanainamĩrĩra Ngai ici nĩgetha Ngai wa ngai ciothe ũikare wega. No tiguo tarie Ngai. Ũguo tiguo arĩ. Ũguo tiguo tarie. Ũguo tiguo arĩ Ngai. Ũguo tiguo ana Ngai. Ũguo tiguo arĩ. Ngai wĩ mũiru nĩguo watwĩra ũrakinyĩria ciana waganu wa maithe rũciaro rwa gatatũ na rwa kana. Tũiguĩre tha. Tũiguĩre tha. Tũiguĩre tha Ngai na ũrũgamie wĩra waku tondũ wĩ Ngai
mũraini wa mũgwanja ndũkanagwete rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ nĩ gũkorwo Jehova ndakoiga atĩ mũndũ ndehĩtie ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩake na itherũ. Haleluya. Twĩkaga maũndũ moru na tũgacoka tũkagweta rĩtwa rĩrĩ. Ngai igua tha Mwathani, igwĩra wĩra waku tha. Ngai igua tha, Ngai igua tha, Ngai igua tha, Ngai. Oi Ngai rĩtwa rĩaku rĩranyororeirio mũthamaki mwega, rĩranyororio rĩkĩgwetagwo na itherũ mũthĩnjĩri. Mũndũ agacoka akaugaga Mwathani agocwo, akarũgama akanyororia rĩtwa rĩaku. Igua tha kĩgongona, nĩ ndagũthaitha igua tha, ndagũthaitha, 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 ndagũthaitha igua tha. Igua tha Ngai, nĩ ũnyororetio Mwathani, ũnyororetio Jehova Ngai nĩ andũ anene nginya arĩa anyinyi, ũnyororetio nĩ ciana Mwathani, ũgakinya andũ karakara Mwathani, tondũ ũraiga rĩtwa rĩaku rĩtikagwetwo na itherũ, ũkarehe mũthiro Ngai wa ngai ciothe, ciana igatigwo itarĩ na aciari Ngai, no ũndũ wa rĩhia rĩa mũndũ ũmwe, atumia magatigwo marĩ a ndigwa Ngai, no ũndũ wa rĩhia rĩa mũndũ ũmwe. Ndagũthaitha Ngai, ndagũthaitha rũcinĩ rũrũ ndũkae kũhũranĩria andũ Ngai nĩ ũndũ wa rĩhia rĩa mũndũ ũmwe. Ndirũ na mũndũ we mwenyewe Ngai, to wĩ mwaki ũninanaga, wewe mwaki ũcinanaga mũthamaki, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtũrania na. Ndagũthaitha, ndagũthaitha ndũgatũninĩre athuri nĩ tondũ wa wĩhia wa andũ aku Ngai, ndũgatũninĩre atumia, ona ithuĩ ndũgatũnine Ngai, ndũkanine ciana nĩ twagũthaitha, ndũkamanine Ngai wa ngai ciothe, nĩ ũndũ wa andũ arĩa maragweta rĩtwa rĩaku na itherũ Mwathani. Ndagũthaitha, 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 ndagũthaitha Ngai, wathaithwo nĩ ũthaithĩkaga. Kiugo gĩgathiĩ na mbere gĩkoiga atĩrĩrĩ, mũraini wa 8, ririkanaga mũthenya wa Thabatũ ũamũrage, rutaga wĩra mĩthenya 6 ũgeka maũndũ maku mothe. Haleluya. Tũrerwo tũririkanage mũthenya wa Thabatũ tũamũrage, tũrutage mawĩra maitũ mĩthenya ĩyo ĩngĩ nĩgetha tũkeharĩrĩria. No Ngai ithuĩ tũtingĩkuonera kanya mũthamaki, hĩndĩ ĩyo nĩyo twĩna mĩeke ya gũthiĩ gwĩkenia na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe, tũgacoka tũkehurahura tũgoka nyũmba-inĩ yaku. Ngai igua tha, na nĩ tondũ nĩ ũrĩ matigari marĩa wetigagĩria Ngai, ta ũrĩa ũraigire na ũndũ wa maandĩko ma Isaia atĩ tiga watigirie matigari tũngĩhanaine na Sodomu na Gomora. Ngai ndũgatũnine na ndũgatũninĩra rũciaro nĩ tondũ wa kwaga kwamũra mũthenya wa Thabatũ. Rĩu nĩ ihoya, maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, no mũthenya wa 7 nĩ Thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ, we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wa nja kana ũhiũ waku kana mũgeni ũrĩa ũrĩ gwaku. Ũcio nĩ gũkorwo Jehova ombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene ona indo ciothe iria irĩ kuo mĩthenya 6, akĩhurũka mũthenya wa 7. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio wa Thabatũ akĩwamũra.
Haleluya. Jehova nĩ arathimire mũthenya wa Thabatũ na akĩwamũra, no ithuĩ twendaga gũtinda mĩciĩ tũkĩruta mawĩra maitũ, twendaga gwĩka maũndũ marĩa matũkoniĩ o marĩa maratũbĩmba, no Ngai nĩ arathimire mũthenya ũyũ na akĩwamũra. Ũguo Ngai tũiguĩre tha, ona ithenya-inĩ rĩrĩa arĩa maraga gũtĩa mũthenya ũyũ, Ngai ndũgatũnine, tondũ Ngai wĩ Ngai, tũiguĩre tha. Tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Tĩa thoguo na nyũkwa nĩgetha matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Ithenya rĩrĩ rĩa gũtĩa Jehova kana gũtĩa maitũguo na baba wanyu, ũrekora nĩ ũraga gũtĩa maitũguo na ũkaga gũtĩa baba wanyu, ũgakora wĩ mũirĩtu mũnini. Ithenya rĩa gũtĩa thoguo na nyũkwa nĩgetha matukũ maku maingĩhe, ũretinĩrĩria matukũ tondũ ũroya magũrũ ũgathiĩ nginya kwĩ mũthuri mũkũrũ gwĩ thoguo. Ngai tũiguĩre tha, gũkũ no gwĩtinĩrĩria matukũ. Nake mwanake mũnini, ithenya rĩa gũtĩa nyina na gũtĩa ithe, aroya agathiĩ kwĩ mũtumia mũkũrũ nginya nyina. Ngai tũiguĩre, Ngai tũiguĩre tha, tũiguĩre tha Mwathani. Tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Haleluya. Ndũkanoragane. Haleluya. No ngorwo ndirĩ na mũcinga wa gũthiĩ kũragana kana rũhiũ rwa gũthiĩ kũragana, no ndungata ĩrĩa ĩ gwakwa mũciĩ ndĩmĩtiritaga o ta kĩndũ kĩngĩ, ngamĩũraga ngoro. Tũrerwo tũtikoragane. Ndũkanoragane. Hĩndĩ ĩrĩa woraga mũndũ ngoro, ũramũhe mwĩhoko wa maũndũ manene na matirĩ ho. Ũkoraga mũndũ ngoro, nĩ ũraganĩte. Kiugo kĩratwĩra ndũkanoragane. Mũndũ angĩũka kũria njĩra, ũgakoragwo nĩ ũramũhĩtithia. Ndũkanahĩtithie gĩtumumu kana arume gĩtaigua. Andũ aingĩ monaga mũndũ ũrĩa ũtumumanĩte ndarona, tondũ Isaia aigire andũ acio mena maitho na mationaga. Tũkuagwo nĩ thĩ tũtirona, tũkuagwo tũtirona, no Ngai nĩ Ngai, tondũ nĩ tũrona. Tũkuagwo tũtiraigua, no nĩ tũraigua. Rĩrĩa ũreka maũndũ me magigi mbere-inĩ ya andũ magĩkuonaga, nĩ ũraruma gĩtaigua na nĩ ũrahĩtithia gĩtumumu njĩra na nĩ ũroragana. Ngai tũiguĩre tha. Ndũkanatharanie. Kiugo gĩkĩ kĩraiga ndũkanatharanie. Haha nĩ kĩndũ gĩake,
igoka gutharania muciĩ mwake ugoka ugatharanio utungata mwake ugoka ugatharanio turerwo tutikanatharanie turona Ngai nĩ athũire wĩhia wa gũtharania mũno. Hallelujah. Tondũ tũiguaga maandĩko-inĩ atĩ andũ matharanirie magĩtharania o enye kwa enyewe. Ngai akĩrakara akĩnina andũ 23,000 na riũa rĩmwe nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe. Ngai tũiguĩre tha. Ngai to nĩ njĩra ũthecete mũthĩnjĩri mũnene. Ũgĩũka Ngai nĩ tondũ wa kũrĩrĩria kiugo gĩaku Mwathani. Ndagũthaitha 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 mũthĩnjĩri mũnene. Ndũkae kũninanĩria ndungata ciaku. Ngai nĩ kũrĩ na matigari mũthamaki arĩa maratharania maũndũ Ngai wa Ngai ciothe. Ndirũ nao mũthĩnjĩri mũnene. Ithenya rĩa ũke Ngai ũnine andũ aku. Ndagũthaitha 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 ndagũthaitha. Ngai ndũgatũninanĩria hamwe ndagũthaitha. Ndirũ na mũndũ mũthĩnjĩri mũnene ndagũthaitha. Akorwo Ngai wa Ngai ciothe nĩ arũmĩra nĩ ndungata ciaku. Ngai nĩ matharanagia matekuona tarĩ ũndũ. Magacoka magathiĩ kũrutana watho. Ndagũthaitha ndagũthaitha magarũre. Maga kũgarũrũka mahakũre Ngai. Mahakũre nĩ ndagũthaitha. Mahakũre nĩ ndagũthaitha. Kiugo gĩaku gĩthiĩ mbere Ngai. We ndũcenjagia. We ndũgarũrũkaga. Ewe Ngai ndagũthaitha. Ndagũthaitha. Ngai angĩkorwo nĩ atumia mũthamaki maroka kũrũgama ithenya-inĩ kĩgongona gĩaku gĩthire na gĩcambe Ngai. Maikĩrie mĩrimũ ya kuura matikanagie thayũ. Maga kũgarũrũka. Ndagũthaitha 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 Ngai kwĩna matigari Mwathani matarĩ methũkia na andũ anja. Kwĩna matigari Ngai mangĩragĩrĩria o magwetereire Ngai. Aya nao hao kuga atĩa Ngai. Ndagũthaitha ndagũthaitha ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku. Ngai ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku ndagũthaitha igua ihoya rĩrĩ tondũ nĩ ũiguaga na wĩkai. Kiugo gĩgathiĩ na mbere gĩkaiga atĩrĩrĩ, ndũkanaiye. Ngai tũiguĩre tha tondũ ũici ũkoragwo o thĩinĩ witũ. Ona rĩrĩa tuona tũkenda na tũkerirĩria maũndũ tũtangĩkinya harĩmo, kũu no kũiya. No we Ngai wĩ Ngai ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Tũiguĩre tha. Ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ndũkanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Kana
kana ucumikire ndungata yake ya mundu murume kana ya mundu wanja kana ndegwa yake kana ndigiri yake ona kana kindu giake giothe. Haleluya. We hau we muiretu wena maundu mega Ngai akuigeire, tiga gucumikira muthuri wene, tiga guka kwihia ndungata. Ndaguthaitha tiga tondu muthiro ni ugugukorerera. Tiga tu we hau we mwanake uracumikira mutumia wene, tiga tu iganwo ni wega wa Ngai. Ngai ni egukuhe kiria gikwagiriire. Kaba kindu kinini uria matuko maingi gukira kindu kinene uria thiku ndare, ni tondu kindu giki giucumikiri no thiku ndare gitigukuguna na gitiguguteithia. Tiga tu tiga gucaithia roho wa Ngai. Tiga tu. Verse 18. Na riri andu aria othe mariho makiigua ngwa ikigamba na makiona heni, ona makiigua mugambo wa coro kigamba, ninge makiona kirima kiu gigitoga ndogo, na mona maundu macio makiinaina magithenga hau makirugama haraya. Haleluya. Watho uyu rĩrĩa ũrathomwo andũ nĩ maigua nĩ marahinyĩrĩrio, tondũ no makĩoya no tũkĩoya maandĩko tũkaugaga ngoro nĩ yenda no mwĩrĩ ndũrĩ na hinya, ona tũkaugaga kĩndũ kĩoneku rĩ gĩgĩthũirwo nũ, kĩndũ kĩoneku gĩtiĩkagĩrĩrwo mũhũthia, o ũguo wakĩona raithi noguo gĩgũgũcaithia raithi. Haleluya. Kwagĩire ndogo na gũkĩgĩa heni, na ũndũ ũyũ ndaona tondũ hĩndĩ ĩrĩa maandĩko marathomwo no nyende tũthome maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Atirĩrĩri bũrũri, so igue Atirĩrĩri bũrũri Atirĩrĩri bũrũri ndaririkana kana 17 kana 16. Atirĩrĩri bũrũri 16. Ningĩ akĩona ningĩ Samson agĩgĩthiĩ Gaza akĩona mũmaraya kuo agĩtonya harĩwe. Haleluya. Ũhoro ũyũ nĩ tũĩ wega ũhoro wa Samson. Samson nĩ aciarĩtwo arĩ njamba ĩ hinya, ta ũrĩa na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩ njamba ciĩ hinya, na nĩkĩo Ngai arathiĩ agĩtũririkanagia ũhoro wa maathani make, na gũciarwo wĩ njamba kũrĩ mawaitha marĩa Ngai aheanaga, akahe mũciari waku wa kĩroho kana mũciari waku wa kĩmwĩrĩ, ta ũrĩa Samson aheanĩirwo, akĩrwo ndakanahutio na rwenji mũtwe, akĩrwo ndakananyue kĩndũ kĩrũrũ. Ũguo noroguo na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũitagĩrĩrio maguta Ngai athana kũrĩ o maũndũ marĩa mũciari ũrĩa ũragũitĩrĩria maguta eragwo ndukae gukorwo gikona ihinda riri kana ndugeke o tondu ni ihu urarera na ni uguciara. Na maandiko magatwira wega ati Samson ari njamba ya mureirwo Ngai
na njamba ya mũrĩirwo Ngai nĩ akanagio nĩ aciari ake nĩ tũĩ rũgano rwake tũtigũtinda tũkĩrũcokera tondũ tuoka haha nĩgetha tuone ũhoro wa njamba. Na njamba ĩmwe nĩ ĩtũmaga nĩ yũragithagia andũ aingĩ mũno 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 mũno. Hĩndĩ ĩrĩa twamũrwo twĩ njamba, twamũragwo twĩ njamba nĩgetha tũrũgame na ũcamba wĩra-inĩ wa Ngai. Twamũragwo twĩ njamba nĩgetha tũtirĩrĩre bũrũri matukũ maingĩ, tondũ tũrathiĩ tarĩu tũngĩthiĩ tũthome ũhoro wa Samson nĩ tũĩ atĩ atirĩrĩire bũrũri matukũ, atirĩrĩire Isiraeli hakerwo mĩaka ndiũka nĩ 20 hake ihinda. Na ihinda rĩrĩ atirĩrĩra nĩ tondũ wa waganu ũrĩa agĩire naguo na kũhenererio, akiumbũra maũndũ. Hau neho hathire agĩtinĩrĩrio matukũ, akĩaga gũtirĩra Isiraeli kũringana na ũrĩa erĩtwo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa twĩ njamba cia Ngai, maũndũ marĩa twathĩtwo nĩ Ngai reke tũmeke. Mwĩrĩ ũyũ ndũrĩ na ũguni na ndũrĩ kũndũ ũgũthiĩ. Haleluya. Roho nĩguo wĩkanagĩra muoyo, mwĩrĩ ndũrĩ ũguni, roho nĩguo wĩkanagĩra muoyo. Haha Samson aratonya kwĩ mũmaraya. Koguo nĩ tũrona he kũndũ kũngĩ athiĩte akoria mũirĩtu, na aciari ake nĩ mamũkanagia ndakae kũhikania kũu. Agĩthiĩ agĩkora mũirĩtu nĩ akuirwo nĩ mũndũ ũngĩ, akĩrakara, akĩhia. Nĩ tũrona ũrĩa oire rũkambucu akĩũraga andũ aingĩ. Nĩ tũrona ũrĩa ohithanirie mbwe 300, mbwe 2, koguo ciarĩ 150 to nĩ 2. Agĩcioherera agĩcinga, agĩcikia ngano-inĩ ya Filisti. Koguo maũndũ mau mothe nĩ tũrona ũrĩa arathiĩ ahũthĩrĩtwo nĩ Ngai na hinya na hinya na hinya. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tondũ gaka nĩ kamenyero, ndangĩthi kuoya mũmaraya atarĩ kamenyero amenyerete. Koguo one njamba rĩ nĩ akiraga ũguo akaiga Ngai nĩ anjiguaga, Ngai nĩ ndetia hinya kwĩ Ngai nĩ ekũhe. O kũrĩa athiĩ wĩra wake no gũthiĩ tu gũcaria nginya maraya marĩa me kũu. Agĩthiaga gũcaria nginya ciana ciene na kũu. Ona ndarenda kũmenya ta atĩ we oĩ ena njamba thĩinĩ wake. No njamba njũĩ nĩ ĩmwe tu, njamba Karaũ, na nĩwe Jesu Kristo. Na nĩwe Ngai we mwenyewe ũrĩa ũtatĩagĩra andũ maũthĩ na ũrĩa ũtũraga tene na tene. Haleluya. Agĩtonya harĩ we. Naguo ũndũ ũcio ũkĩrwo Gaza, magĩkĩrwo atĩrĩ Samson nĩ okĩte gũkũ, nao makĩmũthiũrũrũkĩria, makĩrara. Makĩrara mamuohetie ũtukũ mũgima o hau kĩhingo-inĩ gĩa itũũra rĩu. Ona makĩrara makirĩte ki ũtukũ ũcio wothe, makiuga atĩrĩ rekei tũikare nginya o rũcinĩ gwakĩa, na hĩndĩ o ĩyo tũgakĩmũraga. Nake Samson agĩkoma nginya o ũtukũ gatagatĩ, agĩcoka agĩũkĩra o hĩndĩ ĩyo ũtukũ gatagatĩ, akĩnyita mũrango wa kĩhingo. Haleluya. Twathiĩ tũtinie rũgano rĩ, nĩ tũgũthiĩ ndiĩ nĩ verse ĩrĩkũ. Nĩ tũke haha ũguo verse 4. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ thutha wa ũguo akĩenda mũndũ wa nja watũire gĩtuamba-inĩ gĩa Shoreku, nake etagwo Delila. Haleluya. Ĩno nĩ njamba ya Ngai. Arathi kwĩ mũndũ wa nja ũyũ, agathiĩ kwĩ mũmaraya, rĩu ningĩ nĩ enda ũngĩ. Koguo nawe tiga kũheneka atĩ nowe wiki mwende. Tiwe wiki mwende, kwĩna angĩ aingĩ ende na ingĩ mahĩtũkĩirwo harĩo. Koguo tiga kũheneka ngoro. Haleluya. Ndũkae kũheneka ngoro na hanini, nĩ aingĩ tiwe wiki. Nao anene a Filisti magĩũkĩra magĩthiĩ harĩ we, makĩmwĩra atĩrĩ mũhenererie ũmenye harĩa hinya ũcio wake mũnene ũrĩ. Haleluya. Koguo rĩ atumia nao rĩ nĩ magarũraga mũndũ ngoro, tondũ mũtumia wothe nĩ makoragwo marĩ athaka gũkũ, akamenya niĩ gwitũ nĩ gwathĩni na niĩ ngũrũgama. Baba witũ na mami witũ na ciana citũ na mbarĩ citũ tũgũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, no twarĩkia kwĩgwatĩra tweherere. Haleluya. Ũngĩ nake agoke mũthaka makĩria, akamenya nawe ũgũtiga ndaturũrania. Haleluya. Athuri mwathani agocwo. Reke itwĩtigĩre atumia tondũ nĩ ũgwati. Haleluya. Nĩ athaka gũkũ. Haleluya.
nĩ mahenagĩrĩria na nĩ matũmaga wĩra wa Ngai wage kũrutĩka, na Ngai ti mũkenu, nĩ mũrakaru. Haleluya. Koguo tũcenjie tũgarũrũkĩre Ngai. Maandĩko magathiĩ na mbere, reke itũrũge nĩ ũndũ wa mahinda. Woka gũkũ ũguo guothe wathoma nĩ ũkũigua ũrĩa mũhenagia akamwĩra hinya wakwa wĩkũ, hinya wakwa wĩkũ. Delila agĩũka verse 10, ningĩ Delila akĩra Samsoni atĩrĩ, we ti itherũ ũningĩte, we nĩ itherũ ũningĩte ũkanjĩra ndeto cia maheni. Rĩu ndagũthaitha ta kĩnjĩre kĩrĩa ũngĩohwo nakĩo. Nake agĩkĩmwĩra atĩrĩ, mangĩnjoha na mĩhĩndo. Haleluya. Reke tũikaikũrũke, ndĩrenda harĩa nĩgetha oke akue nĩ ũndũ wa mahinda. Ningĩ verse 13, ningĩ Delila akĩra Samsoni atĩrĩ, kuma o ihinda rĩa mbere ona rĩu no itherũ ũningaga ũkĩnjĩraga ndeto cia maheni. Rĩu ta kĩnjĩre wega kĩrĩa ũngĩohwo nakĩo. Nake agĩkĩmwĩra atĩrĩ, no ũtonyanirie ciohe ici mũgwanja cia njuĩrĩ ya mũtwe wakwa na ndigi cia mũtambo wa gũtuma tama. Nake Delila agĩciohania. Haleluya. Ke tũthi 15. Ningĩ Delila akĩmwĩra atĩrĩ, wakĩhota atĩa kuuga ũũ, nĩ ngwendete na ngoro yaku, ndĩkĩrĩ hamwe na yakwa. Rĩu-rĩ, mahinda matatũ ningĩte itherũ na ndũrĩ wanjĩra harĩa hinya ũyũ waku mũnene ũrĩ. Haleluya. Mwĩtigĩrei atumia nĩ ũgwati. Matiranoga. Delila ndaranoga, tondũ atumia arĩa angĩ othe acio angĩ nĩ maremwo, no ũyũ ndaranoga. Ũthaka wake ndũngĩwĩtigithia, ndaranoga. Tiga kũninga itherũ, njĩrĩra hinya waku harĩa ũrĩ, ũkendia mũciĩ waku, ũkendia kĩgongona kĩrĩa Ngai akũhete gĩ thĩinĩ waku, kĩgongona kĩa ma na gĩa ũtugi. Haleluya. Matinogaga, njĩra tu ndagũthaitha, ũraninga itherũ, njĩra. Ngai arĩ igũrũ na no arona. Na gũgĩkinya atĩrĩ 16, atĩ rĩrĩa amũhatĩrĩirie mũthenya wothe na ũtukũ wa ũhoro ũrĩa amwĩraga, ona akamũringagĩrĩria mũno, ngoro yake ĩkĩĩa kũigua ũru, o ta angĩenda gũkua. Haleluya. Mũthuri woi, ngoro yaku yaigua ĩkĩenda gũkua, tondũ ũgakinyĩrĩrwo nginya nĩ handũ ha kumbũra harĩa hinya waku ũrĩ, nĩ ũndũ wa ũthaka wa gũthira wa ndagĩka nini. Ngai atũiguĩre tha. Mũtumia waigua ngoro yaku tekwenda gũkua nĩ ũndũ wa ũthaka wa mũtumia, na nĩ mũtumia wene kwanja, ti mũtumia waku. Haleluya. Ngai tũiguĩre tha Mwathani. 17, na tondũ ũcio agĩkĩmwĩra maũndũ mothe marĩa marĩ ngoro-inĩ yake, akiuga atĩrĩ, ndirĩ ndahĩtũkĩrio nĩ rwenji mũtwe wakwa, nĩ ũndũ ndũire ndĩ mũnaziri wamũrĩirwo Ngai gwata hĩndĩ ĩrĩa ndoimire nda ya maitũ. No rĩrĩ, ingĩenjwo-rĩ, hinya wakwa wora, nduĩke o ta andũ arĩa angĩ othe. Haleluya. 18, na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Delila onire atĩ ekũmwĩra maũndũ mothe marĩa marĩ ngoro-inĩ yake-rĩ, akĩrekania anene a Afilisti magetwo, akĩmera atĩrĩ, haleluya, haha athuri tũmenye atĩ ti kwendwo, haha hatirĩ na wendo, nĩ kũninwo raninwo. Haleluya. Haha hatirĩ wendo ona gatata, nĩ kũninwo, nĩ kũhenererio. Ngai tũiguĩre tha. Ona atumia Ngai tũiguĩre tha, hatirĩ wendo, nĩ kũninwo. Marĩa mothe ngoro-inĩ yake-rĩ, akĩrekania o ihinda rĩngĩ rĩmwe, nĩ gũkorwo nĩ anjĩrĩte maũndũ mothe marĩa marĩ ngoro-inĩ yake. Nao anene acio a Afilisti makĩambata magĩkinya harĩ we, na magĩthiĩ makuĩte mbia iria mamwĩrĩire na moko. Haleluya. Koguo ũthaka ũyũ kana mũirĩtu he kĩrĩa erĩirwo, atĩ wona wahota kũng'aũrania, twĩna mbia iria tũgũkũne na twĩna promotion iria tũgũkũhe. Koguo hatirĩ wendo.
tuhinguke maitho Ngai atuiguirire tha. Verse 19, nake Delila agikireka akome maruine make, agita mundu agiuka akimwenja. Haleluya. Oi ndungata ya Ngai, oi muthuri we hau uri, mutumia we hau uri, wendia urigithathi waku, wendia indo ciaku ni undu wa kuigirirwo maru, ni undu wa gukomerio ciero-ini. Wendia maundu maku, aneana indo ciaku ciothe ni undu wa maru. Ngai ndoigue tha mwathani, ndoigue tha tondu ndu no wa ihinda inini. Maru no ma ndagika nini, ciero no cia ndagika nini. Hatire wera na hatire wendo na hatire wendo. Ngai igua tha. Maandiko magathie na mbere makaiga atiriri, haleluya, agikimwira agiitika kumwagithia hinya, naguo hinya wake ugikimuma. Agikimwira atiri, Samson we mukore ni Afilisti. Nake agiukira toro akiuga atiri, nguma nja ndiribaribe o ta uria njikaga mahinda maria mangi. Haleluya. Njamba cia Ngai muthenya wa oru ni umwokiaga, ugiukira ugiciria ugukira wiribaribe woe moko na iguru wire Ngai uria umwiraga agoka, wikore wi mwenja na nduri hinya. Ati twamenyerire tukimenyera ati ndaturia maru Ngai ni ekuigua, ndoya moko Ngai ni ekuigua, ndarira Ngai ni ekuigua, ndathie irima-ini Ngai ni ekuigua. Muthenya wa uru ukaga uterigirirwo, ugokira ukiribariba uguo wecirie no uria wiribaribaga, ukore wiribariba nduri hinya, nduri kindu, nduri indo, nduri andu anyu, nduri onaki, waribaribwo weciritie no wakwiribariba, uribaribwo utigwo utari onaki. Rekei tugarurukire Ngai, tutigane na maundu ma guku thi tondu no maguthira. Haleluya. Agikimwira atiri nao Afilisti magikimunyita makimukura maitho, makimuikurukia Gaza, makimuoha na minyororo ya gicango, nake agitura athiaga kuu nyumba ya korokoro. No riri thutha wa arikia kwenjwo ri, njuire ya mutwe wake ikiambiriria gucoka gukura. Rekei tutige gwitikira twenjwo njuire hinya witu tuthire ati nigetha njuire coke ikure ringi. Samson yathie korokoro e wiki, ndanaririkana kuria komagirio ciero, ndanaririkana kuria agirirwo maru-ini, ndanaririkana ona atia hinya ni wa muma orwo ni andu ao, ona andu atwarwo korokoro tondu ona andu ao matioye naku. Haleluya. Tuikaikuruke hau tuigue verse K, tuigue verse 28. haha uguo twathie uguo ni ukuigua Samson ni etagwo tukenie na niguo hunjagia wega, ukotuhe uhoro wa ibuku rina na niguo waragia wega. Hindi yo hinya ni ukumire, uribaribirwo hinya ni ukumire, wendia indo ciaku no rigithathi ni undu wa kiero. Ngai tuiguire tha na wega waku tuigane. Haleluya. Ngai tuiguire tha no tume tukugarurukire. 28, nake Samson agigikaira Jehova akimwira atiri, Jehova ndaguthaitha undirikane na uhe hinya, ndaguthaitha Ngai o ihinda riri rimwe riki, nigetha ndirihirie maitho makwa meri hari Afilisti oro ihinda riri. Nake Samson agikinyita ituge icio cieri cia gatagati na cia tirite nyumba iyo, agigitirania nacio, kimwe agikinyita na guoko gwake kwa urio na kuria kungi na guoko gwake kwa umotho. Nake Samson akiuga atiri, ndirokuanira na Afilisti, agikinamirira akiruta hinya wake. Haleluya. Riu kiero kiaima nginya uge ni urenda gukua tondu ni wagire hinya, ni urutunyirwo, ni wirigoriirwo. Na ndagika ya mwico haha ni urona Samson nake ni akinyirirwo ni ihinda, ni akihoya Ngai ni amuigua tondu kiria Ngai ekirite thiini wa mundu ndamweheragiria. Ngai ni aigua. We muiritu uyu, we Delila uyu wina wara, we mwanake uyu wina wara, waninithia mundu ni tondu wake wa rwega rwa muthenya umwe, waninithia wira wa Ngai ni tondu wake,
wa ihinda rĩa ndagĩka ĩmwe. Haleluya. Ngai tũiguĩre tha no tũhotanĩre. Na ndagĩka ya mũico Samson atumire oragire andũ aingĩ gũkĩra arĩa othe atũraga oragĩte. Nginya onacio megũkũhete mbia nderira. Ndũgecirie wĩna mũnyaka tondũ ona woragithia na waninithia wĩra wa Ngai nawe ũkũninithia andũ anyu othe. Andũ amwe noyo makue, andũ amwe noyo makue. Na haha kũrĩkĩrĩria tũkaigua atĩrĩrĩ atĩ verse 31 hĩndĩ ĩyo ari verse 30 nake Samson agĩkiuga atĩrĩ ndĩrokuanĩra na Filisti akĩinamĩra akĩruta hinya ũrĩa wothe arĩ naguo nayo nyũmba ĩyo ĩkĩgwĩra anene ona andũ othe arĩa marĩ kuo thĩinĩ tondũ ũcio andũ arĩa oragire agĩkua marĩ aingĩ gũkĩra arĩa angĩ oragire hĩndĩ ĩrĩa arĩ muoyo. Hĩndĩ ĩyo ariũ a ithe na andũ othe a nyũmba ya ithe magĩikũrũka makĩmũkua makĩmwambatia makĩmũthika gatagatĩ-inĩ ga Zora na ka Esi Taori o handũ harĩa hathikanagwo ha Manoa ithe nake atirĩire Isiraeli miaka 20. Haleluya. Samson atirĩire Isiraeli miaka 20. Angĩatirĩire miaka mĩingĩ no nĩ ũndũ wa kũhenererio nĩ atumia nĩ aninwo na haha tũke athuri tũtigaga andũ aitũ na tũgatiga maũndũ maitũ tũgathiĩ kwĩnderira tukariganĩrwo nĩ andũ aitũ tukariganĩrwo nĩ maũndũ maitũ no ndagĩka ĩrĩa tũgũkua andũ aitũ no tũgĩraga moke matũthike. Nderira ndakonekana nĩ arĩire mbia na agĩthiĩ. Haleluya. Na akĩora wĩna gũtũ nĩ akĩigua ũrĩa roho arera kanitha. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na motugi tũgĩthiĩ na mbere. Twakũgatha nĩtũuga wĩ Ngai na nĩtũuga wĩ mũtheru nĩtũuga wĩ kĩgongona na nĩtũuga wĩ mũthingu nĩkũhera tũkũhera mehia ona mahĩtia ona ũrĩa mothe twĩkĩte mũgarũ nawe Jehova awa Ngai tũgatuĩka a gũkũhĩtithia njĩra ũkarakara wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa mũcũ wa matu-inĩ. Jehova Ngai o we wĩihũirwo nĩ tha ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ twahoya ũtũhehenje tuhehenje meciria maitũ Jehova Ngai tuhehenje mĩrĩ itũ Jehova njĩre tuhehenje tondũ wĩ mũtheru ona gwata wĩ mwĩhokeku Jehova we Ngai o tondũ ũtũraga muoyo we Ngai wĩtagwo ũgetĩka roho wa Ngai ndagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jesu witũ hehenja ngoro cia atumia hehenja ngoro cia athuri ona anake ona airĩtu Jehova rĩrĩa tũroka hekarũ-inĩ yaku Ridima Jehova tũkaga kuona tarĩ o mũtugo Jehova Ngai tũgatuĩka kũhera mehia na mahĩtia marĩa twĩkĩte na meciria ona kuga ona gwĩtanga Jehova turekere rũcinĩ rwa ũmũthĩ turekere nĩguo tũhoya rũtha nĩwe roho mũtheru tũtuĩke a gũgwĩta mũthamaki tũtuĩke a gũgũkaĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩrĩa tũgũgũkaĩra Jehova Ngai rĩ tuĩka hinya witũ mũthamaki wa thayũ tuĩka ũhotani witũ Jehova njĩre twahoya ũgĩ na ũmenyo Jehova thĩinĩ wa hekarũ-inĩ yaku theru Jehova Ngai mũtũra muoyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ twetia ngwatanĩro kuma kũrĩ we twetia ngwatanĩro ya roho mũtheru twetia ngwatanĩro yaku Jesu mũtũra muoyo tondũ ugĩte atĩrĩrĩ kĩgongona rĩrĩa tũgoka nyarĩrĩ-inĩ ciaku marĩ tuonete mahĩtia maitũ tũhererĩ Jehova Ngai nĩ ũgatũrekera rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrekere Ngai tuone tondũ twĩ hinya tũrekere ndagũthaitha tondũ nĩ ũhotaga roho mũtheru ndagwĩtia atĩrĩrĩ Ngai ndagwĩtia rũirigo rwaku Ridima ndagwĩtia rũirigo Jesu mũrũ wa
Ngai ndagwetie ruirigo kigongona gia thayo Jehova Ngai tutige kiota mutugo ende baba utuhe ruirigo rwaku twagwetie ruirigo Jehova Ngai gutira makania tuthiuruke turigicoirwo na njira iriku Ngai gutira makania ruirigo kuirigoretwo na njira iriku no we Ngai niwe wina ruirigo ikira ruirigo rucini rwa umuthi ikira ruirigo tondu we wi Ngai Jehova ruirigo ruothe rwethukitio rwa utungata mwathani twagwetie wigiti-ini niguguthaitha twaguthaithawa no ti gugwatha twagwatha Jehova twikirire ruirigo rucini rwa umuthi thiini wa hekalu yaku theru Ngai thiini wa maguru maku mana muru wa Ngai twagwetie ruirigo Jehova Ngai twagwetie jesi araikaku muthamaki twagwetie kona ciothe Jehova utaware rucini rwa umuthi tweka wa gutuhehenja rucini rwa umuthi Jehova Ngai tutigeke ta mutugo uria tumenyerete Jehova Ngai no twahoya uge uria umanite na kuriwe na weka uguo Ngai ngumo gocini ciaku ndaikeno na ithaa riri muthamaki wa thayo ndaneana kigongo ndaneana asirika aku moko-ini maku muthamaki wa thayo Jehova Ngai ngihoya atirire mwathani thiini wa matumbi maya mwathi wa kigongona ri niguturikio tuturikitio Jehova Ngai no twahoya atirire Jehova kigongona gia thayo muthamaki wa thayo matumbi maya mwathani utuike wa kumamenyerera Jehova matigatuike gucarika muthamaki matuike aguka morire muru wa Ngai twaguthaitha Jehova Ngai tuika wa gutuhe ugi no menyo baba tuika wa gutuhe ugi Ngai wa kigongona twetigire baba wa matuine muthamaki wa thayo reke baba wa matuine Jehova Ngai ri thiini wa matumbi matuika ma gukomererio twahoya akomereri mwathi mwa kigongona tuika wa kumahe hinya Jehova Ngai niguo matumbi maria mwathani maturikitie ri matigatuike makurira Jehova Ngai twetie baba ruirigo rwao Ngai tuika wa kumekirira ruirigo gaturume Jehova Ngai ndugareke muthamaki wa thayo mwathani ithe kigongona roho mutheru mwathani Jesu muru wa Ngai mutura muoyo oi Ngai wakwa ndaguthaitha ndagukaira mwathani Jehova Ngai utore uturaga muoyo oi Ngai wakwa ndagukaira wigiti-ini wa muthinjiri wa thinjiri ndakunyihira ndaguthaitha ndagukaira rucini rwa umuthi oi Ngai wakwa Jehova redeem my father ndaguthaitha Ngai wa kigongona mwathani muthamaki wa thayo we wihoirwo ni tha oi Ngai wakwa Jehova Ngai muiguoyo my contact Jehova God muiguoyo mwathani umuthesa tarabi roho mutheru mucini kaitai Jehova Ngai ndaguthaitha wigiti-ini kia unene tuika wa hinya witu tuika utheri witu tuika unene waku Jehova Ngai ikira kirigo rwaku muthamaki thiini wa hekalu-ini yaku theru Ngai ikira ruirigo Jehova Ngai ikira ruirigo my father ndaguthaitha rucini rwa umuthi tigugwatha ndagwatha muru wa Ngai no inde nigwetia ndetie baba utheri thiini wa kigongona Jehova gutira makania kiarereirwo na njira iriku no Jehova Ngai nguo nicio twetie twahoya nguo kigongona kia muci wa matuini twetie nguo Jesu muru wa Ngai ikira nguo thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai mutura muoyo twetie ugi no menyo Jehova Ngai ikira nguo Jehova Ngai utira makania garuranitio na njira iriku no Jehova ndaguthaitha wigiti-ini nguo yaku niyo ndetie muthamaki wa thayo thiini wa ritwa ria Jesu wa Nazarethi tigugwatha ndagwatha muru wa Ngai no ni kunyiha ndanyiha rungu-ini rwa ithagu riaku ikira nguo kigongona giaku baba ikira nguo Jehova Ngai mutura muoyo watuikira redeemer Jehova Rabi nituguguteana ritae redeemer nitukuriva kiuma cia Rabi nitukuriva kiuta redemption law nitukurination naita King of the Father nituguguteana tukwambarari nitukugwatha na tukwira wi Ngai thiini wa ritwa ria Jesu nitwagutea rucini rwa umuthi tukiuga we wi Ngai rucini ruru nitwanyiha muno makiria Ngai tukiuga mwathani twikire Rabi Father God tuika wa hinya witu muthamaki wa tha twahoya tuhe Ngai witu niwe uigue na ni ugutwitika muthamaki wa thayo tukianjia hekalu ya muthenya wa umuthi twetia rutha kuma moko-ini maku Ngai utuhe ugi no tuhe control ya roho mutheru nundu wothe uguthie na mbere kigongona-ini giaku mwathani tone na moko-ini maku
ndahoya Jehova Ngai wa matu-ini na macio manini mutura muoyo njowe Ngai nowe kuigua mũrũ wa Ngai na nĩ ũndũ wa rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Jesu na mũriũ ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. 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 Kiti chako cha enzi asubuhi ya leo Bwana, tukilisifu jina lako, tukilinua jina lako mwenye nguvu na mwenye uweza. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mtakatifu. Jina lako litukuke, jina lako liinuliwe Jehova. Tunakuabudu Bwana, tunakupa sifa zote na utukufu wote ni wako Jehova Jire. Nguvu na mamlaka zote ni zako, ishie milele mwamba wetu na Mungu wetu. Tunakuabudu, tunakuinua Mungu wa miungu, mfalme wa falme. Hakuna mwingine kama wewe mbinguni hata humu duniani Jehova. Jina lako ni kuu, jina lako lina nguvu, jina lako lina uweza. Tunaliinua jina lako, tunalitukuza jina lako asubuhi ya leo mwamba wetu na Mungu wetu. Asante ni kwa sababu ya uaminifu wako Bwana Mungu wa majeshi. Asante mfalme ni kwa sababu ya mapenzi yako Mungu wa Israeli. Ni asante Bwana ni kwa sababu ya siku ya leo ambayo umeifanya Mungu wa Israeli. Ili tuje tukuabudu na kulinua jina lako mfalme mwema. Umekuwa pamoja nasi wiki ambayo imepita Mungu wa Israeli kwa siku 6 Jehova. Ni asante ni kwa sababu ya siku ya 7 ambayo umetupa Baba ili tuje tukuabudu katika jina lako mfalme. Kama vile maandiko yako matakatifu yanasema ya kwamba siku ya 7 tuitakase ni kwa sababu ni siku yako Jehova Jire. Tunakushukuru ni kwa sababu umetupa siku ya leo Bwana ili tuje tukuinue na tuliabudu jina lako Mwokozi. Ulitumba Bwana ili tukuabudu mfalme ishie milele Bwana. Na ndiposa tuko mahali hapa katika hekalu lako tukuabudu wewe peke yake mfalme wa amani. Mungu wangu tunakuuliza asubuhi ya leo ukapate kutusamehe dhambi na makosa yetu Jehova. Najua kwamba hatufai mbele zako Bwana, mbali tunaomba rehema zako asubuhi ya leo Mungu wetu. Takasa mioyo yetu, takasa mawazo yetu, takasa mili yetu Baba katika jina la Yesu Kristo. Baba yetu na Mungu wetu, tumekaidia amri zako 10 mfalme mwema. Ndipoza tunasongelea kwenye kiti chako cha enzi tukiomba rehema zako Mungu ishie milele Bwana. Tusamehe dhambi zote Mungu wa Israeli. Tumefanya makosa mbele zako Bwana. Tumefanya chukizo Mungu wa Israeli. Tunaomba utusamehe na ututakase Yesu mwana wa Mungu. Tutakasi asubuhi ya leo mwamba wetu na Mungu wetu. Tusaidie mfalme ishie milele Bwana. Tutakase tuhuishe Baba yetu na Mungu wetu. Tuondolee dhambi zote na makosa yote katika jina la Yesu Kristo mwamba wetu. Tunaomba kibali asubuhi ya leo mfalme mwema. Tunaomba rehema zako mwamba wetu na Mungu wetu. Ili tukuabudu ishie milele Bwana. Asante ni kwa sababu wewe ni mwingi wa rehema Bwana. Wewe siye mwepesi wa hasira Mungu wetu. Tutakase na uende nasi siku ya leo mfalme mwema. Tunawakaribisha Roho wako Mtakatifu akachukua usukani katika ibada ya asubuhi ya leo mwamba wetu. Tunakuuliza ya kwamba Bwana hatuwezi bila wewe Mwokozi. Tunanyenyekea Bwana ukatawale Yesu mwana wa Mungu. Roho wako Mtakatifu atawale katika madhabahu yako Yesu mwana wa Mungu. Tunaunganisha madhabahu haya na madhabahu ya mbinguni Mungu wa Israeli. Yanayotendeka mbinguni yakatendeke katika madhabahu yako Yesu mwana wa Mungu. Tunanena damu ya Yesu inayonena mazuri, kanene mazuri juu ya madhabahu yako asubuhi ya leo Bwana. Takasa madhabahu haya na damu ya mwana kondoo iliyomwagika msalabani Jehova. Tunanena damu ya Yesu kila kona zote za madhabahu Yesu mwana wa Mungu. Tunatakasa kwa damu ya Yesu Kristo iliyo na nguvu na uweza wote Mwokozi. Damu yako haifananishi na damu nyingine Mungu wa Israeli. Ni asante ni kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Baba yangu ulimwaga damu msalabani ukalinunua kanisa lako Bwana. Na ndiposa tuko mahali hapa Bwana ni kwa sababu umetuonea huruma Jehova. Ni kutuchagua, umetuchagua kati ya wengi mwamba wetu na Mungu wetu. Ili tuje tukuinue na kutukuabudu Baba wa mbinguni. Ni asante mfalme wa amani. Malaika mbinguni wanakuabudu.
nasi duniani tunakuinua Jehova. Pokea sifa zote na utukufu wote ni wako Jehova. Haufananishi na ulinganishi Baba yetu. Utabaki kuwa Mungu siku zote za maisha yetu Bwana. Tunakuinua, tunakuabudu Jehova. Nikutuacha tumeacha mambo yote Bwana ili tuje tukuinue mfalme wa amani. Nikuacha tumeacha mambo yote Bwana ili tukuinue wewe peke yake mfalme. Hakuna kama wewe Mungu wa Israeli. Wewe ndiye mwamba wetu, wewe ndiye Mungu wetu. Wewe ndiye mfalme uishie milele Bwana. Wewe ndiye unatawala dunia yote, ni yako Mungu wetu. Tunakupa sifa zote na utukufu wote ni wako milele. Tuko usukani asubuhi ya leo katika ibada ya asubuhi ya leo Bwana. Ukaonekane kwa kila jambo Mungu wetu na Baba yetu. Tunaombea wafanyikazi wote Baba wa madhabahu hii, ukaweka mikononi mwako Bwana. Tunaombea kazi yao Bwana, ukawape nguvu na hekima na busara Mungu wa Israeli. Katika jina la Yesu Kristo. Na kushukuru Bwana ni kwa maana umetutoa kwenye giza kukatuleta kwenye nuru yako Bwana. Pokea sifa zote na utukufu ni wako milele. Na mkabidhi mtumishi wako Bishop John Githire mikononi mwako asubuhi ya leo Bwana. Baba yangu na Mungu, kamuinue ukamtakase na damu ya mwana-kondoo Jehova. Mungu wangu, acha ibada ya leo isiwe kama ibada zingine ambazo zimekuwa hapo mwanzo Bwana. Hebu ibada ya leo Bwana ikawe Bwana tofauti na zingine zote Baba yetu. Acha Roho wako Mtakatifu akatawale yeye peke yake Bwana. Kamuinue mtumishi wako, kamtie nguvu Yesu mwana wa Mungu. Kampe hekima, kampe busara, kampe ufunuo mpya Baba siku ya leo mfalme. Wacha kafanye kama sio kawaida Bwana, bali Roho wako Mtakatifu kamuinue na kampe nguvu mpya mfalme wa amani. Katika jina la Yesu Kristo mwamba wetu. Baba yangu na Mungu wangu, naombea wazee wote na wamama wote wanapojiandaa kuja katika madhabahu yako Bwana. Mungu wangu, katakase barabara zote kwa damu ya Yesu Kristo, ili waje tukuabudu na tuliinue jina lako Mwokozi. Katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu na Mungu wangu, naombea watoto wote, vijana wote Bwana, wa kiume na wa kike Jehova. Baba yangu, kawasamehe watoto wetu, kawakomboe, kawatakase na damu ya mwana-kondoo Jehova. Baba yetu, watoto wetu wanafanya dhambi, wanakuasi Bwana. Mungu wangu, tunawaombea ukawakomboe na ukawatakase Yesu mwana wa Mungu. Kawafungue vifungo vya bangi na dawa na anasa za kila aina Jehova Jire. Ukawaokoe Bwana, ukawakomboe Yesu mwana wa Mungu. Katika jina la Yesu Kristo mwamba wetu. Mungu wangu, mitambo ya Theophilus na ikabidhi mikononi mwako Bwana. Mungu wangu, acha neno lako likasambae dunia yote kupitia mitambo yako Jehova Jire. Likafungue wote ambao hawaja kujua, hawaja kusikia Mungu wa Israeli, ili wakarejee kwako Mungu wa Israeli. Kupitia mtumishi wako John Githire ambao umemteua Bwana Mungu wa Israeli, ukamjaze na nguvu mpya Bwana. Mipango yote Bwana tunaikabidhi mikononi mwako Bwana. Yesu mwana wa Mungu, katawale wewe peke yake, ni kwa sababu na uweza na nguvu zote ni zako Bwana. Mungu wangu, enda nasi, ni kwa maana hatuwezi peke yetu Bwana. Wacha kanisa lako likazidi kukua Bwana, ni kwa sababu wewe ni Mungu pamoja nasi Jehova. Tunakushukuru, tunakuinua Mungu wa rehema. Pokea sifa zote na utukufu wote ni wako Mungu wa rehema. Asante ni kwa sababu unajibu maombi Jehova Jire. Tunakuomba Bwana, ni kwa maana unajibu maombi mfalme mwema. Tunaamini Baba uko pamoja nasi asubuhi ya leo Mungu wetu na Baba yetu. Ibada ya leo Bwana ukatawale kuanzia sasa hivi kuendelea hadi mwisho Mungu wa rehema. Hatutaki kuenda na mwili Bwana, mbali tunaomba Roho wako Mtakatifu akatawale Yesu mwana wa Mungu. Asante ni kwa maana utatenda, ni kwa sababu wewe ni mwenye nguvu. Naomba Bwana hata na wote Baba
walio chini ya bishop wote na wakabidhi mikononi mwako Bwana. Kawakumbuke kina Pastor Lucy na Pastor Wainaina wote na wale wote ambao wako katika madhehebu mbalimbali, mfalme mwema. Wote tunawaweka mikononi mwako Bwana. Tunaomba ushirika mmoja, Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea Bwana nguvu mpya Bwana, tunaombea upendo wako wa ajabu mfalme, ni kwa sababu naweza Bwana. Wacha kazi yako Bwana ikaendelee mfalme, ni kwa maana wewe ndiye mwanzilishi wa kazi njema, Mungu wa Israeli. Tunaamini ya kwamba utakuja kuikamilisha wakati wako, ni kwa sababu wewe ndiye mwenye nguvu na uweza wote Bwana. Kazi hii Bwana ni yako, Mungu wa Israeli, Mungu ishie milele Bwana. Sisi ni kazi ya mikono yako Bwana, Mungu wa majeshi, uwe pamoja nasi Jehova Jire. Kwa kila jambo na kwa kila hali tunajiachilia mikononi mwako Bwana, tukikuomba Bwana ukaenende pamoja nasi. Na ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Amen. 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 Twagoca rĩtwa rĩaku Ngai wa ngai ciothe, twatea rĩtwa rĩaku tondũ nĩ rĩtheru na rĩrĩ hinya Mwathani. Thengio nĩ mahoya wahoyo nĩ ndungata ciaku, ona arĩa marĩ kanitha-inĩ kĩgongona kĩa ma, ona arĩa maratũthikĩrĩria kĩgongona kĩa ma. Nĩtwagũtĩĩa Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ Mwathani. Jehova Ngai na nĩ ũrutaga wĩra ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire kĩgongona. Twagũcokeria ngatho tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru Mwathani. Twagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa mahinda maya ma mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Jehova Ngai tũgĩtĩkia na tũkĩrĩgĩrĩra atĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũgwĩka mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani. Nĩ kũrĩ ũndũ ũgwĩka Ngai kũhĩtũkĩra mahoya maya Mwathani. Arĩa baba marĩ nduma-inĩ Ngai nĩ tũĩ nĩ ũkũmaruta nduma-inĩ ũmarehe ũtheri-inĩ Mwathani. Jehova Ngai ithenya rĩa ũrĩa kũrĩ mahinda maya Mwathani, atĩ angĩ maraima ũtheri-inĩ magathiĩ nduma-inĩ Mwathani wa muoyo, nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte mũthĩnjĩri mwega. Ndagũthaitha Ngai wakwa na ndagũthaitha mũthamaki wa muoyo, nĩ tondũ wa matigari ma wĩra waku baba. Wĩtĩkĩre Ngai gwĩka ũndũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Weherie ũru wothe nĩ tondũ wĩ mwega. Weherie moritũ mothe nĩ tondũ wĩ mwega. Weherie mogwati mothe nĩ tondũ wĩ mwega. Wega waku tũigane Ngai wa ngai ciothe. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ, twakwĩnyihĩria mũno Ngai na twagũcokeria ngatho. Twagũthaitha baba witũ, twakwĩra mũthĩnjĩri mũnene atĩ nĩ kũrĩ marerirĩria Ngai na makaigua no mende gũgũcokerera ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai meke maũndũ mega na motugi mũthamaki wa muoyo. Reke ũhonokio waku ũmakinyĩrĩre mũthamaki mwega. Reke morĩre nduma moke ũtheri-inĩ mũthamaki. Reke wega waku ũmaigane mũthĩnjĩri mwega. Na ithuĩ Ngai andũ arĩa tũciaranĩirwo nao Mwathani, ona arĩa matũkoniĩ na arĩa marĩ matũũra-inĩ Mwathani, maiganwo nĩ wega waku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Jehova Ngai ũkĩmakinyĩria wega waku na tha ciaku Mwathani. Arĩa maigua mũgambo waku na maigua no mende kũgarũrũka na makwĩrirĩre Mwathani, ithenya baba witũ Ngai rĩa inina na rĩrĩa Ngai werekeire kũninana Mwathani, nĩ tondũ wa kũmenyera baba witũ maathani maku, ona nĩ tondũ wa gũkũmenyera Ngai wa ngai ciothe, ũrĩa ũkwĩrira mũigue mũthamaki wa muoyo, ũrĩa ũgũgũcokerera mwĩtĩke nĩ ndagũthaitha, ũrĩa ũkwenda gũka nja-inĩ ciaku Ngai mũthambie no mũtherie. Ndagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ, naguo wega waku Ngai ũtũũre ũthamakaga tene na tene. Arĩa marĩ ũkombo-inĩ Ngai marorutwo nĩwe Mwathani, ũkombo-inĩ na marehwo wohori-inĩ Mwathani. Arĩa marĩ korokoro marorutwo korokoro-inĩ nĩwe Mwathani, marehwo huru-inĩ mũthamaki wa muoyo. Arĩa arwaru Ngai marorehwo baba witũ ũgima-inĩ wa mwĩrĩ. Arĩa marĩ mathibitarĩ kĩgongona kĩa ma marohonio nĩwe Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Arĩa maracaya nĩ ũndũ wa njĩra ĩmwe na ĩngĩ mũthamaki wa muoyo, ona oro maiguĩra tha kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na arĩa meriganĩirwo Ngai wa ngai ciothe makorĩra ikeno-inĩ mũthamaki wa thamaki, na magakũmenyera Ngai wa ngai ciothe. Ndiru nao nĩ tondũ wĩ Ngai, ĩka ũrĩa baba kuona kwagĩrĩire. Wendo waku Ngai reke wĩkĩke mũthamaki wa muoyo, tondũ we ndũngĩnyũrũrio Ngai. Ũraigire ndũngĩnyũrũrio thĩinĩ wa ibuku rĩa Galatia, ndũngĩnyũrũrio kĩgongona kĩa matu-inĩ. Baba ndũngĩnyũrũrio, noguo nĩ ũraiga. Ĩka ũrĩa ũkwenda nao mũthamaki wa muoyo, no ndũgatũninanĩrie nao mũthamaki. Tũrahoya tha ciaku na hinya waku itũigane mũthĩnjĩri mũnene, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai akumio nĩ twacokia ngatho
muno makiria ni undu wa gukorwo mwi hamwe na ithuĩ gututhikiriria ona gutwirorera. Ngai amurathime muno. Gaka no kamweke tu kanini kaheanĩtwo nĩ Ngai nigetha wakwĩrire rire wa gucokerera Ngai acokerere Ngai. Koguo Ngai amwike maundu mega motugi. Ngai enda ni tukona na muthenya wa Sunday mathaa o ta macio tukirikia kwihaririria nigetha wana youth maingire kigongona-ini, nigetha athuri maingire manjie gutungata, nigetha atumia ona maingire manjie gutungata ona ciana nyinyi. Ngai amurathime muno na amwike maundu mega ona ma utugi. Ngai amurathime. Ihinda riri ni ria kuoya kana kuruta muhothi ni tondu igongona ririkagiririo na igongona ringi. Koguo ni tukwandikirwo namba cia muhothi aria mari kanitha-ini no moke mathanduku-ini turute icunjĩ citũ cia 10, turute mihothi ya kweyendera, turute magongona mothe maria Ngai egutuhotithia. Ngai amurathime muno. Pay bill itu ni 419.81. Ngai amwike maundu mega na motugi tukihaririria kuruta indo cia Ngai. Na koguo ihinda riri nie tuma na inyuĩ njĩtagwo Pastor Lucy Njoki, ndungataga na kigongona gĩa Theophilus Church itura ria Njatha-ini na nikuo guku turi. Ndungataga ndi muhonoku ona ngithaithaga Ngai o muthenya anjiguagire tha nigetha hote gutwarana nake mahinda maria akunjihokera ndimutungatire ndina mwiri uyu. Ngai amurathime muno na amwike maundu mega na motugi. Rathimwo-ini Ngai, tuonane hindi wengi. Hallelujah. Theophilus TV, Murata wa Ngai.